Mururungano wa thayu, aikari a Murang'a tauni makihoera ateti a mwena ucio magĩe na ũiguano. Thande cia ũteti ikoretwo ikĩrathũka na njĩra nene Murang'a gatagatĩ-inĩ ka gavana Mwangi wa Iria na mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau ũrĩa ũretha gĩtĩ kĩa ũgavana. Nĩ tũkĩte gũthiĩ magũrũ kilomita 1.5 na tũkĩte nĩguo twĩtie thayũ, andũ mamenye atĩ ona gũngĩkorwo na siasa kana rĩrĩa andũ maretha itĩ ciothe ciokorwo ciĩ vacant kana itarĩ na mũndũ, andũ methe gĩtĩ na thayũ. Na tunasema kwamba hizi temperature ambazo zimepanda sana za kisiasa zishuke. Kila mtu ana haki yake ya kuweza kufanya kampeni zake kwa amani. Marahoya ateti a kaunti ya Murang'a makorwo me kĩndũ kĩmwe kuona mũingĩ wa kaunti ĩyo nĩo mena kura na ningĩ nĩ moĩ ũrĩa magathura. Tunawaomba wapige siasa zao kwa amani, wauze sera zao. Wakija kwetu sisi tutajua ule tutamchagua, lakini vita na matusi hazichagui mtu. Rekei tuthurane na thayũ na turenda andũ othe meke kambe-ini njega kana metie kura ciao matekũrumana mategũcinũrana, tukorwo na thayũ tondũ ũguo noguo resident kana aikari a gũkũ Murang'a marenda. Maroiga kaunti ĩno hau kabere roĩkaine ta kaunti imwe iria ci thayũ na matigwĩtĩkĩra njatũkano cia ateti icambithie kaunti ya Murang'a. Tunataka amani katika kaunti yetu na tumesikitika sana mambo vile yameanza kutokea. Siasa zimeanza kuwa ni siasa za malumbano, siasa za kutukanana, siasa za watu kujibizana, kuzuiana watu kufanya siasa zao. Hiyo tumeona italeta balaa katika kaunti yetu. Na ningĩ nĩ mararĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ andũ ethĩ. Wangu kwa vijana hao, tafadhali nyinyi msitumiwe kufanya fujo na kuharibia amani raia wa kawaida. Msitumiwe. Hiyo si siasa ya maendeleo, hiyo ni siasa ya uharibifu. Tondũ kura citũ nĩcio ikuga no kũingĩra, ti atĩ haroka nĩyo kuga, na tondũ nĩ twarũire wĩyathi witũ na thakame, rekei tũtige kũrũĩra itĩ ici cia 2017 na thakame. Oho nĩ maroririe ateti othe bũrũri-inĩ meke kambe-ini cia thayũ na arĩa makahotwo gĩthurano-inĩ magetĩkĩra na makarutithania wĩra na aruna ao arĩa makahota. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.